Thutha wa kũgĩa na cikaro cia kiumia kĩmwe kaunti-inĩ ya Mombasa, kamĩtĩ ĩno ya rũhonge rwa igoti ĩgiĩ mũtaratara wa gũtuithania macira ma gĩthurano kĩnene twerekeire, ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania Mohamed Ibrahim wa igoti itũgĩru, yugĩte kũrĩ na maũndũ ĩkinyanĩirie marĩa ĩgũkorwo ĩgĩthũrima kwa hakuhĩ nĩguo kũheana kĩhoto kũrĩ arĩa magakorwo na nganja na maumĩrĩra ma ithurano. Rũhonge rwa igoti rugĩte nĩ rũtaũkĩtwo wega ũritũ wa gĩthurano kĩnene na ũhotekeku wa gũgakorwo na namba nene ya andũ arĩa matakaiganĩra na mũtaratara kana moimĩrĩra ma gĩthurano, na nĩkĩo maabitha igoti mambĩrĩirie gwĩbanga o tene. Sisi tuko tayari kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Kwa hivyo tuko tayari kabisa. Ũgitĩri wa acirithania arĩa magatuithanagia macira ma gĩthurano, kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ wĩkĩrĩirwo kũigana na ihinda-inĩ rĩrĩa rũhonge rwa igoti rũrĩkoragwo rũkĩamũra macira maya kũrĩ na mogarũrũku megũkinyanĩrio rũhonge-inĩ rũrũ. And remember also that the Chief Justice will now have to distribute them around the country because we don't find it safe for somebody to deal, for example, with the gubernatorial a petition in the place where they are working. And you know, people sometimes, even the wananchi around, may not know that somebody is just doing their duties and they hold grudges against that person. Ona gũtuĩka rũhonge rwa igoti rũtirĩ na acirithania a kũigana, ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa mũhatĩkano wa ũingĩ wa macira igoti-inĩ, matigakorwo na wĩki o tiga gũtuithania macira maya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ watho. So that means that the other work is impacted on because a lot of the judges in the 6 months must finish these matters within the 6 months that are provided by law. So if you are talking about numbers, they are not enough, but we work with what we have. Ateti arĩa mangĩkorwo na mũbango wa kwagarara watho wothe wĩgiĩ gĩthurano nĩ marutĩirwo mũkana na kamĩtĩ ĩno yugĩte kũrutithania wĩra na honge ingĩ kũrũnga ateti arĩa mangĩregenyũka ihinda-inĩ rĩa kambeini na hĩndĩ ya gĩthurano. And we have got institutions that deal with that, from the DCI to the DPP and to other law agencies. For us, as a court, if accused persons are brought who have breached the election laws, we will administer the law and we will deal with that effectively. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ gũthũrima mogarũrũku marĩa ĩngĩenda mekwo watho-inĩ wa ithurano, na thutha ũcio matwarwo mbunge-inĩ nĩguo marĩrĩrio mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.